muno makire niwe gukorwo giukana ni njui ni uragikimenya kira tukorwo twikiririria muthenya wa umuthi ni uhoro wegi atumia aria nda cio ikoragwo ikiuma na reke twambiririe ndereti no hari uguo kiambiriria-ini niki gicungagiriria mutumia gukorwo nda yake kana mwana akiuma hindi ria ohete nda. Ingenda kwamba kuheane line up ya mathina macio nyambe njuge mbere no akorirwo na thina wa nyungu ya mwana. Okay. Iyo ni very common. Watuika ati nyungu ya mwana ri ndiumbitwo wega ndi na volume njega tucitaga septate. Nyungu ya mwana igakorwo ina problem. Ki anatomy uri eturitwo igakorwo ina thina. Koguo ri mwana o uri araneneha ri agathia kihinyagwo nginya akoima. Okay. Na baigiriri ni haria muromo wa kuingira nyungu ya mwana ri tuhetaga cervix na andu aingi ni moi ni ho tutinda tukiaria uhoro wa cervical cancer. Hau naho ri ni kuri atimia amwe incompetence kana hatahotaga kunyitirira nda. Okay. Hatuika atiriri ni haregeaga wona mwana nene hanarito hari hakahinguka tugaga incompetent cervix. Okay. Kiu ni gitumi kingi. Gitumi gia gatatu kiria tuonete muno ri ni mirimo. Mirimo for example mirimo ya kuonana kimwiri na ikio njiraga atumia ungikana ona wina discharge ona gakoro ge kanini atia hasa ungikana igwa discharge ya kuona ni anunga hanini na wone ni uraruta giko kiu na ringi ona ni uraruta ringi ona mahira no nginya umenyerere muno tondu wa riri ni kuonania mwana na mahira na murimo na bacteria ci hamwe ci kinyungu-ini kimwe koguo mirimo infections during pregnancy andu ni mekwenda memenyerere muno na magaikara magithimagwo na ha ni kwenda kurota andu aria twitaga antenatal clinic. Andu acio ni magirwo ni guikara magithimaga culture and sensitivity ya mutumia o hindi na bainya ni mirire na uria mwiri uhiana. Okay. Mutumia agithii uguo aikare ringi na ringi akorwo ndarona mai na fluids mai matunda manyeni ma kuigana hindi we murito kana hindi we murito. Okay. Ona giuka kurito hau uguo ri ni agirwo ni gukorwo ena mai ma kuigana akorwo ena nyeni cia kuigana nigetha akorwo na indo twitaga folic acid ya selenium ya zinc indo icio iriagwo na agikuyu ni moi muno kuhe mutumia irio cia muthemba ucio. Koguo minerals icio ni very important. Niki rimwe na rimwe mai manginyiha tumetaga amniotic fluid. Okay. Mai manginyiha ndeo ni kuuma. Okay. Mai ningi mangituika excess ningi nda ni kuuma. No nginya hagie na balance. Na balance iyo tuminyitaga na ha ni kwenda kwira atumia wona merwo makahurwo mbica iria twitaga obstetric ultrasound scan ni mathimwo marorwo kana mai maria akuite mai maria kuria mwana arathambira ri mai macio ni maiganu ni manini ni maigi excess amniotic fluid no nginya tuikare tugithimaga. Kindu kiria kingi gicangagira ri ndakuma gatagati-ini ri ni riria mwana uyu agithie kufomwo haria ambiriirie ri kiambiriria kia mwana ri akorwo ringi na ringi ri ni agire na malformation nuguo ni kuga atiriri ringi ni agire na wonje wa muthemba muna. Okay. Ngai uri tuheage ciana ri angi notice angimenya mwana ni athogothanire muno ringi ni mwana ote moko ringi ni mwana otari kuguru kumwe ringi ni mwana wina problem ya ngoro ringi ni mwana wina problem ya higo. Problem icio ri ni itumaga mwana ucio arutwo tene ni Ngai ucio ni uhoro wa Ngai. Problem iri ingi ri nayo riu ni very common go Kenya ya gatandatu ni riria mutumia ethogothania na dawa matawa maya dawa icio atumia mamenyagira kunywa muno ri ringi akanywa ona atari nda riria kohanda ni ikamuthukia. Ni nguheana example ni kuri rimwe na rimwe atumia itu mathiaga makanywa dawa cia kubanga uciari in the process ri dawa iria cia kubanga uciari ri igathogothania hormones. Hari ka hormone kamwe very very important hormone imwe ĩ bata muno na ni guthagwo ni dawa cia kubanga uciari. Hormone iyo itagwo progesterone. Okay. Progesterone yana ikuruka ingiambiriria guikuruka akorwo mutumia ude na progesterone ya kuigana
na kiu nikio riu gitumi kia namba 7 na inyue andu ANC no nginya muthimage hormonal balance mukarora kanena progesterone ya kuigana na icio ingi tugithimaga luteinizing hormone estrogens igathimwo na igathimwo ona hormone ici iria twitaga cia thyroid. Koguo ri dawa makanyua dawa nyingi cia muthemba uyu na muthemba uyu na muthemba uyu ringi ni undu wa kubanga uciari, ringi ni mirimu, for example murimu ta diabetes kana blood pressure, icio ni icangagira muno nda kuuma. Namba 8 haria kiambiriria ri kaingi ni gukoragwo na thina gwakorwo thakame ya muthuri ri, na hau ne andu ni moy te thakame ciao ni ciahitanirie, iyo ni genetic. Akora thakame kiria twitaga blood group na RH factor igakorwo ni irarwa ni irarehanira allergy ni iratindikana itiraiguana. Na ni very important mutumia hindi ciothe abanga kuohanda kana riri enanda we akarorwo blood group yake na ya muthuri na we karorwo. Ni very very important kurorwo. Namba 9 ri athuri na inyue kwanja hau itanauma hau athuri ni muregaga muno guthii guthimwo, either mutumia nanda kana mutumia agiuka kuohanda mukarega kaingi muno mukarega guthii guthimwo. Athuri ndi muhege warning tondu riu ndene yaku koguo mwana ni waku. Na by the way athuri ni very interesting, muthenya uria ngiciarwe mwega ri athuri acio makoragwo ringi leisha-ini wahota gukora muthuri eba arauga heo igai mutaramenya ni nguciara umuthi na riu ni mutumia wikuria agikumwo ni nurses na midwives wikomo huhia na hinya angaturia maru angake ake muthuri eba. No riria mwana ariciarwo ri akahurira tata we uria uguikaritie mutumia wake erwo ni aciara kihiri akauga mutinyue na ndaciara neba. Athuri ni mukurio please na ruraya. By the way athuri ni metikagirio mathie maikaranie na mutumia wake ona ndagika ya mwisho ya kugia mwana. Koguo ri gutindikagiriria riri athuri mathimwo. Namba 9 ri hari mirimu ingi yagiriwo ni guthimwo mutumia atanohanda na amenyo uguo ati ni ohanda ri agathimwo. Kariu ri hari murimu common muno guku gwitu witagwo homa ya iria, brucellosis. Brucella ni kuri brucella iho itagwo abortus irutaga nginya ihu nginya ria ng'ombe. Ng'ombe ingigia na brucella iyo abortus ndeo no ikuma. Ona mundu angigia na nda ya brucella ndeo no ikuma. Ucio ni thina uria twetaga thina wa iria. Thina wa iria na murimu wa iria. Murimu wa iria na ni uthimekaga raithi muno na ni uthondekekaga raithi. Na ni wega mutumia amenya ni ekuhanda ri agathimwo murimu wa iria. He mirimu ingi tari wino ya kuonana kimwiri agatego syphilis. Syphilis ni njuru muno ni rutaga nda ugikorwo ni aturaga nayo acoke ohenda ni thiage gathukania mwana uria. Hari murimu ungi witagwo toxoplasmosis. Mirimu ino ndiragweta ri tondu ingiona ni miritu kuri atwiroreri ri wira wayo ni wa antenatal clinic. Inyue andu antenatal clinic rimwe ni muturetaga daoni. Riu kindu kiria kingituma mwana aume riu twi namba 10 tuthire muno twi namba 10 riu na itagweta mirimu ndauga ona hari gwitagwo mycoplasm ari riu syphilis murimu wa iria. Mirimu iyo nayo ni cekwo na ikare gicekagwo maita maingi muno. Reke twambiririe riu haria kiambiriria haria mwana eturagira haria twitaga haria kiambiriria biu ri haria tugaga mwana riu ni hindi ya conception. Hangihingicana hau conception ini ringi guthie ni gugite horo wa thakame kwaga kuhianana ringi na ringi mwana uyu chromosome ihingicane chromosome riu cia nginya cia mwana ihingicane hanini mwana ucio amenyeke no ni Ngai kana amenyeke ati mwana uyu ri ringi ni akorwo ara maciaro na kiongo kinene hydrocephalic arituhere mutumia bas theo no yume. Hari handu ngugwetera no nyende guteterithia ringi njugi uhoro wa size and shape ya nyungu ya mwana. Ni wega mutumia wothe
amenya riu ni guohanda na makambagiriria haria kiambiriria amenya riu ni guohanda akebanga indo icio twagweta igathimo indo 10 agacoka athimo indo icio 10 cierwo ni njega ri kana korwo ti njega no igithondekwo ni tuhotaga guthondeka ri agacoka akambiriria kuona kliniki kana guthie kliniki kana kuonana na ndagitari wake tene. Hari problem yonekaga atumia kuga atiriri ni ndohire ndai no gathie ndani na mieri 3 ina iyo mbaya. Ambiriria immediately be we call the first obstetric ultrasound scan tene onakorwo ni ciumia 2 haria wamenyera ati na riu ni ndona ni ndaga kahinda ga kwagenia kwa matinoka mara moja thio thimo thakame ucoke uthimo mathugumo ucoke uthie urorwo mwana igana atia arakura na speed iriku tondu ningi mwana angirega gukura na ni marega gukura agatuika retarded nenda kana agakura na ruwa muno na no akure na ruwa muno ni undu wa kindu ta murimu wa cukari. Na mutumia ni aturaga miaka miingi atari amenya ni ariki ni ari murimu wa cukari kana blood pressure. Kindu kia muico kiria ingenda kugweta riu tu 12 ni stress. Indino mutumia ndari ni agirwo ni kuigwo wega muno inyua thuri mumenyerere muno tondu mutumia ri twiragwo ni professor watuthomithagia atiriri atumia maturaga iria-ini maswimaga in a notion of hormones. Rucine auma na hormone ici auma mukenu ungimurakaria haha thaa 7 umwire kiugo haya atumia ri reke nguhe rugano na umwe wao atumia ri ota kuhahura mutumia ona tiga uhoro wa mwana ona hota kumwira atiri kigerio nikio imai na muruguo ri ni agwa aiguaga guthie bata munene akaigua guthie bata munini ngirizi ya maruge gathira akaigua tage ni kuri atumia utangihe uhoro narua tondu o uria uramuhe uhoro narua hormones iria tutaga riu a cortisol icenjagia na ihenya thiini wake akahahuka ndewe koima. Koguo ni very important stability ya family na mutumia uyu amenyeke tiwe ureyatha na mundu ungi riu ni eri kana 3. Ndagitari reke tukorwo tukimenya ndeto ino no akorwo tutaririe itumi icio ciothe hari signs kana dariri mundu angikorwo kirora we muritu wone haha hena thina na ino nda yahota gukorwo ikiuma hari dariri icio ikoragwo mundu akirora. Namba ya mbere tariu iyo ya muthuri na mutumia magakorwo thakame ciao itiraiguana niyo andu aingi guku mendete kuga hydatidform mole kana makauga blighted ovum mwana karega kuform. Koguo ungikanona we nada mutumia ohete nda ndonaga mweri ungikanotice ni urarorire laboratory uroneka ni positive ucoke o notice tuthakame na tutuike permanent ni kugianaga spotting kanini hindi ya kumera mwana akimera hindi ya implantation no ungiona o aikaranga ukona ki thakame iyo ni dalili. Ruo rwa nda ya kianda kuiguaga hindi ciothe ruo rwa nda ya kianda iyo ni dalili. Ni kugwetete uhoro wa nutrition atumia ni mwagirwo ni kuria wega na kuria indo iria cina minerals. For example mutumia wothe wina nda gutikana tuke atarite indo ta spinach indo ta mathoroko irio ciake igakoragwo na manyeni macio na indo ta ona nyeni cia marenge irio ciake igakoragwo hindi ciothe na green iyo tondu riu ni kugia na thina ungi ni kuri tumirimu tungi tukaga ni undu ndanaria wega ta spinal bifida ya kanari munyiginyigi wa mwanari ukarega kwihinga no ngirega kwihinga iyo ni dalili imwe mwana ucio no agie problem aciarwo na no athukanire ario nda na ume iyo ni dalili yo ya kuigua ni araturwo ni nda ya kianda ni arona ni araitaga thakame ni araita tumai ni arathiururukirwo dizziness kuigua tauro wina thiurura na kuigua tatari na weakness ni arorwo full hemogram arorwo kana thakame yake iho na ni njega
mutumia angikana notice speed ya nda yake gukura ikuneneha speed ya ihu kendimite ihu gukura narua ringi na ringi ri ni koragwo iri blighted ovum kana hydatidiform mole ikuraga narua muno kindu kiria kingi mutumia wina problem icio ri ni agiaga na gutahika muno o uria tugaga ati dalili cia mutumia icio agiaga cia kuira ngoro gutahika kuigua morning sickness akaigua tata kwenda guthii wira ni murengevu no ingithie inenehe dalili icio cingihe ringi hyperemesis gravidarum ni riri agatahika muno aronania dalili ati he kindu kiuru either hormonal kana he kindu kiuru na nda yake kana na mwana o uria mwana arakura ri arathia agitindikaga ciiga ici marigaine ndwe gutiuma vacuum onake ohanda ndwe gutiuma vacuum koguo irathi mwana o uria arakura ri agathia agitindikaga ciiga angikorwo mwana uyu na problem kana mutumia uyu akorwo ena incompetent cervix ni ekuigua ni ekumenya ni eguturwo kindu kiria kingi ni dalili tari for example cia kuona marundurundu muthenya mutumia na nda no ni ambiriria kuona gatire ndangihota ku focus ndangihota guthoma ngatheti iria athomaga nirarema na hari undu ungi very common atumia marikia kuhanda ri balance yao ya mai ri ni cenjagia ukona mutumia na raimba maguru mutumia ungikano na maguru maya muimbire uria maimbire ni unusual tengera wone ndagitari hari kanyamu kangi guriganiirwo gwenda kugweta haha very important tugaga preeclampsia high blood pressure ikabatira o rimwe hua ira ndurari na blood pressure uikinywa mothe na rucio no keri blood pressure yathi guthimwo ri gakorwo no irabatira naguo cukari ri no urabatira high blood pressure igitwara na cukari kwi mutumia ohete nda ni mutino munene muno ni preeclampsia na developa kahore gatuika eclampsia na mwana uria akarutwo ni blood pressure ria koguo dalili ni nyingi ugikana igwa na atumia mumenyage oguo ugikana igwa ni gwacenjia o rimwe tengera thibitari na inyue marigitari inyue ni inyue mukuite buritava inyue obstetrics doctors thima take your time ikara na mutumia na inyue nurses na midwives ndamuthaitha muno tigai gukuma atumia riria moka clinic mathomithie akorwo ni akwira ati ni araturwo ni nda yake nda akorwo ni akwira na infection ni anunga tiga kwambiriria ni anunga ni araruta discharge tiga kwambiriria kumwira ni guturika kwe wohire nda na no guthie na thuri na nganoki ni kuri uraire tigai kumunegenia ukire depression na nda ni kuuma tigai ke ciana iciarwo na iciarwo ni andu matari na depression na andu akenu onawe ndungienda kunegenio riria we wi murwaru tondu ukire thibitari ni kurwara ona kou thiini wa maternity kuri undu ungika mutumia kana munegenie mutumia ucio ri mwana ahihinywa motorwo kana aume ate mukinyu niki ni undu wa inegene riria manegenagio ringi ni midwives thengi muno makiria ndagitari ndirero mathaa maitu ni mainikire na ni kuri maundu maingi muno makiria tungikienda gukorwo tugikiaririria muthenya wa umuthi na ringi tukorwo twigwitoro ringi turi ni ndereti atumia maraikenda kuigwa undu umwe na thuri na marigitari na andu aingi na Kenya one juntu tukorwo twigwita oro ringi tukwendithirio tukumwega ni ngeto no ngari wa Kamau kiumanyika twikima na Wanjiko wa Njuguna undu umwe na ndagitari Inyathi Ukibe gya no tukumwega.